Nĩ mbica iria ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ, Elizabeth Mwai akĩgeria kũũria ũrĩa woyaga marĩhi ma nduka ĩrĩa arutagĩra wĩra atige kũrutũrũra indo ciake nja, ihoya rĩrĩa ateithĩrĩirio nĩ Akenya ehĩtũkĩri thutha wa indo ciake ciothe gũikio nja. Nĩ tũcokete nduka-inĩ ĩyo harĩa tũracemania nake agĩtũtarĩria kĩrĩa kĩarĩaga kĩngĩ. Nyũmba ĩno ndaingĩrire mĩaka ĩrĩ mĩhetũku, ona ti mĩthiru wega mĩaka ĩrĩ. Na ngĩingĩra nyũmba ĩno nĩ ndakenire mũno tondũ kuona nyũmba nene Nairobi nĩ ĩtũmaga ũgaramike nginya mbeca ingĩ nyingĩ. Ngĩgũra nyũmba ĩno 4.5 million na ndagũrire harĩ mũndũ wagũrĩte harĩ old management. Hĩndĩ ĩrĩa twokire tũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ twacokire tũkĩrwo new management nĩ moka na nĩ tũkũrĩha the same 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 money nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra. Augĩte aragerera maya mothe thengia wa gũkorwo nĩ arakoretwo arĩha ciringi 900,000 marĩhi ma mbere marĩa mwonjoria arĩhaga nĩguo ĩgwatĩre nduka kana wenda goodwill ĩndĩ ndaigana gũthikĩrĩrio ona arĩhĩte mbeca cia nduka ĩyo cia o mweri ciringi 200,000. Tũkĩmwĩra atũhe time ya gũthiĩ tũkĩrĩhaga na mbeca icio na mbere, agĩtwĩra gũtũhe mweri ũmwe na akĩamba akĩhinga nyũmba ta thikũ ithatũ. Ahinga nyũmba thikũ ithatũ, ũrĩa twekire tũkĩmũhe 900,000. Twamũhe 900,000 agĩtwĩra gwakinya mweri 28 tũgakorwo tumĩte nyũmba-inĩ ĩno angĩkorwo tũtigakorwo tũrĩcĩte 3.1 million. Arauga thutha wa indo icio gũteo nja kwĩ ciaiyirwo na ingĩ gũthũkanga na eka mathabu atũngĩtio hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 20 thengia wa gũkorwo igoti nĩ rĩarutĩte watho mũmũkomborithia ndakambe kũmũrutũrũra. So what happened, ngĩona nĩ gwathiĩ ihinda nĩ rĩathiĩ mũno, gwakinya mweri 20 ngĩciria reke thiĩ njĩra ya igoti, na ngĩthiĩ njĩra ya igoti na ngĩmũrehera court order, na indo ciakwa ciothe hakuhĩ 50 million nĩ ciathiĩ o ũguo o ũguo o ũguo o ũguo na ciora. Ndĩraigua ruo rũingĩ mũno, ngaigua ũru, ngaigua ũru biũ, ngaigua ũru mũno, no ndirĩ na ũndũ ingĩũka tondũ rĩu rĩ no ngĩetereire igoti rĩkĩhotanĩre kana rĩngĩnjirĩrĩre. Thutha wa kũgeria gũkinyĩra ũrĩa kũratuĩka nĩwe agent wa nyũmba ici, Anthony Mutahi augĩte we hatirĩ handũ akuruhanĩte na wĩra ũcio, ĩndĩ Elizabeth agathing'ĩrĩria nĩwe ũmũrĩhagia. Waruta namba kũ na werwo nĩ niĩ ũni? Nderwo nĩwe agent. Yani management. I'm not an agent. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire management ya building ĩyo. Niĩ ndirĩ agent. Rĩu ngwĩciria nĩ kĩrĩ wrong number. Marauga nĩ gĩkombe kĩrũrũ onjoria mũciĩ mũnene makoretwo makĩnyuĩra makĩria hoka nĩ marĩhi ma kwĩgwatĩra nduka. Wakiri Kariũki Njiri agĩtũtarĩria kĩwatho mũndũ agĩrĩirwo kũrutũrũrwo biacara-inĩ na njĩra ĩrĩkũ. Wa mbere ndũngĩingata mũndũ kuma nduka-inĩ ũtarĩ na ũtamũnengerete notice, na notice ĩyo ĩkoragwo ya thikũ 90, 60, na notice ĩyo ĩkoragwo na ĩ bomu, he format yayo. Ũngĩkorwo tenant ũcio notice yathira ndanathama, landlord kana agent nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ tribunal abaire kĩndũ gĩtagwo complaint, complaint ĩyo ĩiguo nĩguo aheo rũtha rwa gũthiĩ kũmũingata, na ndangĩmũingata we mwenyewe ningĩ, akũmũingata na arĩa twĩtaga court bailiffs kana auctioneers. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.